mbere ya Ngai hari ungiteithikira wathie na kutiga uthi ukiugaga ati ng'ania ndateithagia mundu niwe oregire tondu twerwo it is the power of confession. Just lift up your hand. It's a power of confession. Uria wina thina ta ucio. Yes. Thank you. Thank you very much. Leo nituguguteithia na Ngai witu ni aguguteithia tondu Ngai ni akuhotana. Thank you muno. Leo nikwenda muturume umwe nigetha tuhinge chapter yo nigetha tucokeria andu ya microphone mundu wina kiuria ene turie mundu gwitwo Kimani ni mundu wina degree ni mundu thiete kundu kuingi muno no Kimani ni mundu chamanite na mathina maingi muno ginya riria okire haha. Amen. Tani atuhe experience yake. Amen. Mathani agocwo. Amen. Nindiretwo Samuel Kimani. Ni jamani tunani na maundu maritu na nigenda kuga kwiaria niguo ona arume aria marikuo ona mateithike. Undu mwogiaga arume onao ona arume ni makomagwo nao ni atumia thiini wa ulimwengu wa kiroho. Tondu ni ndekora hau kiroco karota ukona ni ngwiciria ni kuripwo ndakiripagwo ni roho ria ndonaga. Kimani ni atumia na riu roho ucio ri hindi ria rona ugikomwo nawe ni ndiona atari ndirakoma nao ndonaga atari nio marakoma nani. Uhoro ucio ni undiriaga uhoro wa kugia na mucii tondu tariu ni ndahika ni ndi wa 38 years. Wow. Na ni ndagereire challenges nyingi muno tondu ndiamenya ndeciragia no ndu nomo no ndagerete kuhikania ta maita na iritu tatandatu. Oh God. Mugwanja hau uguo riu ndiamenya uri kurathi na mbere uria wothe ndoria tukendana oka mucie getikirika ndathie kwao ona ni getikirika no ndaima kou tugatigana utekumenya niki giatuma mutigana. Ndiamenyaga niki kirathie na mbere. How did you come to realize ati wina thina nigetha uthi ugacaria uteithio? Okay, now one thing ndakigeragia to have to hold gukigia na muci but no na riu igo ciothe no kumonyoka maramonyoka riu it was very shameful ni undu wa ndehagira ndaigua ukindehera giconoko muno tondu ndagicuraga hingo ciothe hoyaga ngathi gwi pastor mahoere no ndihotaga gwika atia kugia na mundu but eventually I managed to marry but hamwe noguo ndahikania ni kihugo yako niko tokina thina mwingi tondu misunderstandings because there is a spirit wife somewhere. So na uria ndokire kumenya ni spirit wife no yuke spirit wife or spirit husband no yuke na njira nyingi. One, Bible yuga Jesus yuga atiriri, whosoever looks at a woman and lusts after her or desires to sleep with her. So kera desire, yes, Jesus says Jesus yuga atiriri uria wirirageria mundu anja uria uroraga mutumia kana mwiritu akamwiririria already ni akomete nake kiroho. Tarugamira hau Kimani. Audience. Toyaguo kona iguru wako nduri warora mundu no kona mundu ucio ni mwega. Uguo ithuo the ni twihitie. Yes. Twambiririe turi ehia. Tanie muno ta ona umuthi no ndona mundu hau barabara. Ona wi mwihia. Ndijihiti. Twa Ngai. Ngai ni gutu. Na to mundu rume. Ona ithue. Ona atumia. Ona ithue. Ona mutumia kana mwiritu. Athigoketie kuyeheretie. Uria wonaga tall and handsome. Tall, dark, brown and handsome. Akamwiririria. And driving. And last, yes. So mutumia ucio spiritually ne project na so to speak ne akoma na muthuri ucio. Bwana Yesu asifiwe. So how niho most of the spirit husbands and spirit wives start. To muhaka okoro ni ukomete na mundu physically. So
na tariu modo age desire to get a man ne last after a woman. What they do, the spirits unaona ahikia mo kana atumia mo makoroga maheto thaka ucio ni majini ni water spirits they call mermaids na arume amwe nao ni makoro mahetwo maumbo macio muscular ni mammals. So yes, so hede wa desire to dikare mweno mwe hede ya modrume desire modo aja eyo hetwo uthaka ucio ni ta mermaid. Mermaid icio ni cimenyaga na at night reu mucemenio ya kuria mathia gwitagwo pandemonium world, the underworld, under the sea, under the lakes, in the heavenlies, ni kugia na micemanio ona no mauge pastor fulani kana mudurume fulani ni akwendire tondu mundu ucio ni agucagio spiritually ni akwendire kana mundu ucio ne kana ona mageta murogi thiini wa family yo thiini wa those meetings makauga mundu ucio pastor ucio mudurume ucio ni endire muiritu uyu wanyu na ithuĩ twĩ majini ni tukwenda kumuhikia. Agakiuria mundu wa family uri okoragwo tondu o family ni koragwo na murogi kana mundu hota guthie in the spiritual realm ana gikondo ku understand. So ni moragia mundu ucio wa family atiriri ukwenda ruracio ruriku family itu niguo tuhikie mundu ucio uria agikorwo agika maundu macio ni ndaunanga kigongona kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Kwi mundu thiini wa family wendagia aria angi in the spiritual realm. Riu wahota kuona mundu mwe no gutonga aratonga no aratonga ni tondu we ni akwendirie ukomagwo na majini. Oh God. So tomoko koro ukomete na mundu physically. Now taiu acio mena spirit husbands onaro ko macia ukomete na mundu no riu hi makiriria mundu kana mundu wa family uria wendagia andu a family in the spiritual realm ake muheana akomagwo nake ni majini as an altar or as a sacrifice niguo matonge. So how do you get out of there? That is now the question. So ni hede ndamenyire oguo ndamenyire dina spirit husband and spirit wives. So dokire kwa apostle na toni ndathomete na ngada study ro guthiega mundu arutaga sadaka ya gucokia ruracio ruria aheirwo kana ruria daimono icio ciaheanire niguo we woyo as a husband or as a husband or as a wife to those spirit husbands or spirit wives. Ruracio ru we orute sadaka ni sacrifice the offering kido substantial ucokie ruracio ru rwao arafu the priest on that holy altar eke divorce agoteganishe separate na maroho macio. You'll never see them again. Amen. So that's the solution. Amen. So there is a solution. Yes, that's the solution. Nikolina solution. Yes. Na either I think it is Exodus 22:18. I say mudurume ona oleku mudurume agikoma na muiritu hatari nganja no muhaka arute ruracio amuhikie aracirie no muhaka amuhikie no muhaka arute ruracio na amuhikie. So no baba wao agirega muiritu ucio ahikire mudurume ucio ona kuhana uguo no muhaka arute ruracio atigire baba wao atigire baba wao ruracio ru Tadoma Exodus nio thama 17 eno ni ya githungu ni kuria gutafsiri wapira Gikuyu ni ibuku ria Thama 22 na ni muhari wa
17. Okay, ni hodorete 17. Thank you. Irauga mundu o wothe. Okay. Dhama. Okay. 22:17. 22:17. Eno ni tabarĩra ya Thingiwa wa Ndura na Kate Jijo official. Uguo thiĩ na mbere na gũ-subscribe ona kũ-like na mũmenyithie andũ kwĩna ũndũ mwega, na kwĩna kĩũria ũngĩũria o kũrĩa ũrĩ, tũma kĩũria gĩaku nĩ tũgũgũcokeria on behalf, na Kate nĩ egũcokia na nĩ egũcokia, na wĩna message ũngĩenda gũtũtũmĩra tũtũmĩre, na we welcome wako nĩ ũkwenda gũ-participate thĩinĩ wa audience ya tabarĩra ĩno. Tukoragwo thĩinĩ wa Coffee Plaza mezzanine floor. The mezzanine floor nĩ floor ĩrĩa ya mbere, wauma ground floor, the ground ĩyo ĩngĩ ũthiaga igũrũ, na nĩ ground ya itonga. Na tũrĩkoragwo haha every Thursday na Gĩkũyũ nĩ wa kana. Kana Aramithi nĩ Gĩthwaĩri. Okay, Alamisi tũrĩkoragwo haha mũthenya ũcio tũkĩmũcokeria kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Dhama 22 17. Okay, Dhama 22 mundu wothe angĩũria mũirĩtu ũtarĩ mũhikie na akome nake nĩ agĩrĩire kũmũrĩhĩra rũracio nĩgetha atuĩke mũtumia wake. No ithe angĩrega kwa rũracio rũu, no mũthuri angĩrega kũmũheana, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire gũcokia rũracio rũu aheanĩte. So hari horo wa gũcokia rũracio also Tabatiga Kimani nĩ mwamaka mũno, nĩ mwamaka tani njagĩrĩirwo kũruta marũracio maigana rĩu thintani 56 56 girina na 656 kai njagĩthira hara mũndũ wa Ngai bau nĩ maingĩ nĩ egũtũiguĩra tha atĩ mũndũ angĩkoma na mũndũ mũka o wothe Kate tũthiĩ handũ nawe na twĩihũrĩrie na tũrĩe ranji hamwe nawe, batie kũruta rũracio tũtakĩrĩ tondũ nĩ watuĩka mũtumia. Gĩko kĩu gĩa gũkomania nawe nĩ gĩa gũtua mũtumia wakwa, nĩ batie kũracia. Twaingĩra ũguo nyũmba cia gendi, twaingĩra nyũmba ya mũgendi na tũcomoke rũcinĩ tũgĩkinyaga magego wahikio tuko ũhikie ngũrie thoguo akoragwo kũ so ngakũrutĩra indo. So that's how serious it is. On the other hand, taiwa andũ mangĩ divorce gwĩcihe kĩrĩa gĩtagwo nĩ alimony, mbeca iria cia ndigano. So in the same way ũngĩkorwo ũhikĩtio in the spirit world, ũngĩenda gũtigana na maroho macio ũrute alimony mũtigane. Oh God. That is the sacrifice to separate yourself from the spirit husbands and the spirit wives. Na effect cia gũkomana spirit husbands and spirit wives, one ni rejection. You cannot ndũngĩona mũndũ wa gũkũhikia. Thiona andũ akĩigua ndionaga nĩ I broke so many relationships. Ndĩrageria gwĩciria kana nĩkĩo gĩtũmĩte no kũhoteke tondũ wa rĩrĩ no kũhoteke tondũ ndĩkĩrĩ mũndũrũme mũrũgamu gĩkĩbica ndĩrageria kuoya kĩarũracio. So number 2, so kĩndũ kĩa mbere you suffer from rejection. The rejection spirit ikaingĩra, koguo rĩu ũkaga kwendeka, ndũngĩendwo nĩ your girlfriends will eventually dump you, your boyfriend will eventually dump you, kwa sababu tondũ wĩna mũndũrũme wa kĩroho kana mũtumia wa kĩroho ũkũhikĩtie, koguo nake ndangĩtĩkĩria ũhike kĩwĩru kĩrĩa tũkoragwo nakĩo twĩ andũ mwena ũcio naguo kĩrĩ okuo. Yes, itingĩtĩkĩria ũhikanie
na itigitikira uhikio. They are real spirits. Those are now they are usually foreign angels. No you tell how ojo turi ati ogo turi ni aciarite ciana ithano na those spirits. Ciana icio nicio demons. Demons are offsprings between fallen angels and human beings. So the fallen, na nimwe Jesu naugire ati as it was during the times of Noah, so it shall be in the last days. Yeah. So they see the fallen angels, the wicked fallen angels, sirako na atumia. Uwe sie busy. That is sie busy. Yes, Genesis chapter 6. So yes, the sons of God slept with the daughters of men. So those sons of God, they are the fallen angels. They see now sirako na atumia. Atumia magi. Uwe thaisi atumia no mararutiro wira. Yes. Uwe taya mauma. Now reu magi ada daisio. Those spirits, they are the demons that attack, that go to mwana ule waciarwo thutha wa mutumia gukoma na maroho. Yes. Ni maciaraga mwana wa kiroho. Yes. Mwana ucio niwe utuikaga demon. Ni magoithagia ngari. Okay. Kurehe mirimo. Na riu mundu ta ucio ri no ahote kugia ciana ciake ciana physical. Riu agikwo deliverance na atuike divorced from those spirits. Riu we mutumia ucio arute dhabihu ya gucokia ruracio rura gurirwo naguo. To turaigwa on the background he mundu wa family o benefitaga na guteseka kwa mutumia uyu. So wacokia ruracio ru na ni mamenyaga wacokia kwiniria atumwo Paulo na Sila he mutumia wa maumaga thutha. Akimauma thutha nginya magikinya handu makirakara. Makimera nake Paulo agikomithia demon ire tondu mutumia ari divina. Akima in the name of Jesus, demon out. Demon ye kiuma rire yaumire ene mutumia ucio aria magunikaga na demon icio cia mutumia makenyita Paulo. Mekogonia kande yo atia. Kada yaringirwo nginya gitwarwo njera. Ni kuri andu magunikaga. Kuri andu magunikaga na thina ucio wina guo. Ugeragira. There are people who benefit with your pain. Yes. So that is very important. Nikyo githomo kia deliverance kibata. Nigetha uhote kumenya ati kire uragerera ri hari mundu giakagereria mwaki nikyo wikago deliverance ugicoka muci ugakora magwetereire magakuria nu arikania na Ndura uka nikyo raigwa mundu akiwa thiete makanitha maingi no tondu kuguo thiete wathiaga ukaigerera moko kana ukera ruta 10,000 ruta 5,000 tukuohoranie no ndana kutfundithia ati ni kuri kwanyu ri kana tata wanyu kana mama wanyu kana guka wanyu ri kuri mundu uriagira thina ucio waku. Yes. Ona ndakiamba kuriera ici undu umwe mutugatiri ndagikuona uri kugucotheriria uguo ndirakuona transition kiundu kiho na eventually to could benefit na besa ni maugaga atiriri na akinya miaka igana ona ari mukamuraga. That's why you see premature death. So rejection ndugiona wira tau ni ndani kone mundu ona ule ndonaga ndathia ngafu ndiikaragia wira makeria ma mieri 3 nginya 5 ngafuta niguo tuike frustrated. That rejection spirit riu ni mobilizaga nginya spirits go wira-ini muka ukagia na turmoil, misunderstandings, ukafutwa kana ugafuta wira. That's what happens. So kwena demons ni ile na projection. Yes. Ni iorganizaga kiundu kigutuma wehere kundu ni iorganiza tau ni da organizeiro visa ya green card ni network imwe very elaborate. Very elaborate. Ithu mathikiriria City Hall uri ndaitiririo maguta na ndamurwo ma organize mubango mwega muno wa visa kindu itagerega na magicoka makenjera endia properties ciaku ciothe wathi America ni ugutoka ndacokire na kabagi kagu t-shirt na mafuto wa jean umete America. So you cannot find employment, delayed marriages, businesses, the death of businesses, premature death of businesses, even you yourself, premature death. Physical. Na rikiundu kiu niona atagikoro gi family line. Gikyo tureta family. No ni manganirie gukiaragia maundu mao. Oda kiuga kimania kuwa premature. Ningia kwire tene. Ugo kwanyu Kimani ni akuaga tene. Weno otigarite before the age of 30. Aria matigarite riu nini na ngeri.
Na he muthuri wanjirite ai wa ati mena miaka 55 ni akuire ndakuire twamuhoeire but he got into ambire akigia nigetha ucoke umuhoere ambire agithii into depression agikoma thibitari mweri mugima gutari mundu wi kuria thire etereire gukua ucio ni gweterera thire I am coming no kwina kiundu kiramucia makuaga mweri wena makua mweri wenana wenana wiki ya mbere wiki ya mbere na ari sure na hingo twaragia nake mweri wa gatandatu riu ni amenyaga I have only 2 months to go ndakuire Ngai ni amuigiriire tha na ndia gutura ende undu uria ungi ingenda kuga undu ucio wa guthakirwo ginya mapasa makao ona magikoma na spirit wives and spirit husbands. Yes. And the greatest danger is this is what we call the spiritual sin. It's a spiritual sin. If you don't deal with it, on our way bishop, if you don't deal with it, if you don't divorce that spirit, ugo ni kuga nureda mehia masio spiritual sin ama sins of the soul sithie na mbere na mundu ndaigagira matu-ini. That is now mundu ndaigiraga matu-ini because when a spiritual sin you can't ndukaigira matu-ini ndukaigira. Kate, where did you learn all this? No, Kate, ni experience. are you ungi are you clean? muthuri wakwa ni Ngai. So riu ni haria mundu endaga atiriri mundu a confess. Now, as our apostle is telling us, the power of confession. The power. They are done. What are the 2 doorways? Mirango area irehaga those spirit wives and spirit husbands. To Korea, ni daukire na confess. Igongona ini. Todo donaga ni ona ndira igogoira. Donaga there was something ya connectaga na women remotely. Yani gitumia gigoko uguo gigakwenda kidu ndiramenya ni ndurahota ku resist. Well, I would resist, but he kidu kiroka gigatunyitithania spiritually na ndonaga ga pattern kau nona somebody who is not married or somebody who is married, you know. No, what I'm saying is halina your choice now. Will you commit sexual immorality with them or not? So what there is that thing spiritually those spirits that marageria connect na ladies of the kuma twafuja kigongona kiu ri ni ogiete na successes kuma twafuja kigongona kiu instantly did daro tairo icio ringi. Then on Sunday we had a major sacrifice deliverance class, and we were welcomed to offer sacrifices here. Now that principality or that fallen angel, she's in a form of a woman or an Indian woman. And overcome, and that battle ended there. So waruta sacrifice. Yes, that was sacrifice. Yes. Na ngemwira uri urendaga kuhanike muturoini wakwa gukuhaneka muturoini waku, and the battle ended. Amen. Pigieni Yesu makofi. Amen. Yes. Isn't that powerful? Very powerful. Na gweciria tugutirira hau nigetha turingire the next section na kimani kuma higo ni mundu murathime. Amen. Nendagia mafuku. Amen. Tikana ni uma na mafuku macio. Ndina mafuku macio. Tuthengereria mafuku macio. Nigetha ni mwandiki niwe wandikite tima kwandika ma guthomithia ciana. You see, mundu urari mundu useless, mundu hopeless. Kumbe ngoma no agucenjeria muturire waku ukaruruke. Reha girira atia kumaitha na ku niki uracokia kwe mutumia ucio na kurutha. Yes, na kuma njuke guku ni ndahotire ku design company itagwo Paul Comfort Logistics. Paul Comfort Logistics ni company area twendagia educational resources, kindu giothe kirabatara na cukuru. Twendagia mafuku generally makuma kindergarten, that is baby class, PP1, PP2, then CBC. We have all kinds of encyclopedia,
all types of course books. I work na publishers, different kinds of publishers. So modera wothe ungikoro agifatara mafuku ma revision, especially revision. Tuina encyclopedia, tuina workbooks cia CBC, tuina mafuku ma revision ma class 8 metago top student, na mafuku ma cio na ile cia class 8 manyitaga over 350. Amen. To over above 400. Tuina mafuku mangi ma workbooks metago top notch, ma high school, na mangi metago top student, top notch in workbooks, subject based workbooks, na mo top student ne mafuku ma revision ma form 1, form 2, form 3, form 4. Ukigura ifuku riu ria top student, ugure manae form 1 ndukubatara kumugurira ifuku rigiria revision ginya akinya form 4. So ago wagura ria mathabu nikumugana ginya form 4. Wow. Ya English nikumugana ginya form 4. So na twina mangi metagwo pocket books, English pocket books, CRE pocket books, Kiswahili pocket books, which are selling very fairly na 220 shillings. No top student ni 950. So na tuna mage thogo specifically metagwo English demystified. KCSE English demystified paper 1, paper 2 and paper 3 maimaga 600 shillings. Alafu smart composition yumaga 500 nema kuma form 1 ama class 8 actually mpaka form 4. Na kuria guothe mafuku maya mathiaga, those high schools nicio citongaragia area yo. Na principals yara mahuthagira mafuku maya, believe it or not, they are usually promoted. That the first #1 day school in Tharaka Nithi County, itawo Goroki Day, na twali mafuku maya. And that school had a mean of 5.7. Na mwalimu ucio akenire muno ona hindirio nire ciana cia form 1 register January 30 hado ha February 6 kwali toraini January 30 na mwagiri na ciana over 200 itondo amafuku maya. Kogwa I'm welcoming you to buy these books for your children. Kuma Ngai oka muturire-ini waku na kuma wahota kubuja magongona. Yes. No ti kuga atiriri mbere-ini ndwari muhonoku. Ona ndahonokire form 3. Daimono icio cia jenda-ini na nie ndeka class 8 ndina hadanyi tukirio hau uturite wi muhonoku. Ndurite ndi muhonoku. Uthite makanitha maingi. No thite, in fact thite makanitha maria mothe moe. Na uhoro wa mafio na sikugeria kwendia kigongona giki ni thina wakwa urathireire CFC. Amen. Urathireire the synagogue. Amen. Amen. With Apostle Ndura Waruinge. Na ni ona company yakwa ndirahotire kuhingura. Na nirathi na mbere na andu ugo ugioka haria ndwari na company. Ndia na company. Tarora kiheo kiria kingiraitirirwo thi ni Saitani. Yes. Kucenjia generations and generation. No uyo arahutia generation. Yes. Uyo arahutia future presidents. Uyo arahutia future ministers. Future business people. Arahutia the journalists, the whole world. Namba ya thimu. Namba yako ya thimu ya nige liganiro. Namba yako ya thimu ya Poor Comfort Logistics ni 0725 26 86 60. 0725 26 86 60. Mutike muhorera rohe ni undu wa Ngai kuringa ciama icio. Thank you Mr. Kimani. Ngai akurathime wira waku uthereme. Ona wewe wina wira waku kana wina kaundu kaku ungenda gukarehe haha, you are very much welcome. Uyu niwe umwe uria usponsorete program ino. Wow. Comfort ni mutongoria. Amen. He's rich man. Wohorwo no gutongotongaga. No gutonga. Na watongo gacokia wira haha tukaruta wira tukau market view nigetha mucoke muthie na mbere. No igwa mafuku ma kure maratwarwo nio mahitukaga biu ndina mani makoragwo umahoeire kogwo hena ginya extension ya deliverance thini wa ciana iria irathoma. That's very true. Thank you. Hare itakinyire ciana cianyu ni cigukinya. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Thank you. Wow. Leo nituhingure session ino na twambe tuhuruke hanini tuthie tunywe kombe gia cai na kana tumae na tugicokereria nitukugia na ciuria kiuria kiria ungenda kuria uria.
ona kekeri kwete ndukaigwe thoni oria mundu ro kuigwa thoni ni ucio no tiwe Ngai akurathime. Amen. Etagwo Thingira ya Ndura Waruinge. Thingira wa ni wa Thingira wa Ndura tia Waruinge. Thingira ya Thingira wa heno tiganu munene muno o Thingira ya na wa. Okay, ndokire Nairobi ndikire munini tabarira etagwo Thingira wa kindu gitari muoyo ni wa no kondi wa ng'ombe ni ng'ombe ya kana mburi ya. Wow. Tabarira etagwo Thingira wa Ndura Waruinge. Yes. Na Kate tunyitanire na Kate Jijo official tuguikiria o hanini like and share. Subscribe uhutie kabatoni kau like and share tuikirie o hanini tucokererie. Thank you. Mwiroreri wa Thingira wa Ndura Waruinge na mwiroreri wa Kate Jijo official nitwamunyita ugeni o ringi tukiingira tabarira-ini ino. Tabarira ino ni akuria ciuria iria mutahotaga kuria mitambo-ini, iria mutahotaga kuria mugaconoka muno, ringi ni kuria ni imurituhire muno, no haha ni tumuhete rutha rwa kuria o nginya hindi iria uriigua ni wacokerio kiuria giaku na ukaigua ni wagacira. Na twina ndungata ya Ngai Apostle Ndura Waruinge oro hamwe na Kate Jijo wa kuma Kate Jijo official. Thank you muno. Na riu ni tukuhe audience aitu nafathi ya kuria kiuria on behalf of others nigetha tucoke tugithie na mbere. Okay, kiuria kia mbere rugama na iguru. Okay, maritwa makwa njitagwo Rose wa Ngui wa Ndegwa. Kiuria giakwa kuringana na uhoro ucio ni ndatigirwo as a young mother ndina miaka 26, no thutha wa kwaga umenyo na ndario kanitha-ini na ndario muhonoku, muthuri ucio wakuire mwanake ni aturite athinitie, ona riu rimwe ni aikaraga ngamuona ukagia na visitation. Riu niguo nguragia atiriri ucio wari muthuri ri ni raini imwe na yangi ucio kiuria kingi. Second kwi hindi twari na mutumia murata. Mutumia ucio murata ari mundu muthomu, githomo kiria githiaga gigatuika excess. Riu hakwa ni ndaigaga ni kuguruka, nowe augaga ni guthoma muno. Mahinda maria twaikaraga nake kuria twaikaraga nake ri ngarota athuri in spirit, garota athuri aria akoragwo nao tugithie nao. Ona korwo riu uhoro ucio ni wa miaka mihituka nguri no nyende kumenya. I think you need to the same spiritual husbands and wife. Another question? Next. Yeah, Oro wanyu ni mwega kwa marita thite kwa Pamela Mwende ndi mumeru no ningere njoge gikuyu kyo ndi haha tondu ni ngorote ngiona show ino yanyu no ndamionire nduku imwe tu na ngihurira Apostle tondu ni ngorote ngererete maundu maingi fiu ni gukura gwakwa ngurite ndi kanitha-ini nginaga muno no ningere ndacokire ndahikuo na giiko giakwa kiari githaka fiu na au ni ngoma acokire athungirira ngitigana na muthuri wakwa na kuma hau ndianyitanire na mundu ungi no ninge undu uria wekikire munene muno nyonaga taguo watumire family yakwa ikara uguo ri after divorce ndacokire ngikora ndi raped ngidampo Kasarani ala dekoreire Nairobi women's borithi mutumia hahana tawe. By the way, he was a very friendly from Kasarani. Ni ajerire no tiwe ni ajerire atiriri Pamela ugionire mundu karia
kakuonire wigithaka-ini utetwo na kuu ukirewo Kasarani police station ndungitikia tondu ana suka iria makuoete nayo ya Mathai yari na giko muno no ningi kamwana kau riria gakuoire ri korirwe ngari ya security kiuka nyona gatangai wa rescue aga my life ngari ya security igiuka yoka ri ikiuria kamwana karia kai niwe wari pumuiretu uyu kakuga nie ndinari pumuthungu ndona mundu okiriritie njara tarenda gukua ngioya kakiria ngikate agimukunikira na ngiuga bu how ne odekorire Nairobi Women's dialagia ndiekaga atia madagitari magiuka haingi makijira atiriri he tutiuwe niki waheirwo no ningi kiria turonire ri ni siemens cia mundu murume na tutimenya ni andu haigana na ni ndiuwe ana by the way up to today ni ndingia kwira no wekire undu ucio koguo ri aikuni torment unaona vile mtu anasema mundu augaga atiriri ni ndonire mundu uyu no wanjikiire oguo never ever but God came through for me tondu ndiari na mundu wa kundugamirira by the way ndacokia ngatho muno tondu wa thirikari ya Kenya tondu ni mo marihire biru iyo ngithonthekwo biu nduku imwe ndokirire tondu ndareagirwa nginya kindu gia kuthikio ro hagitanda-ini ndingiahota gukira no Ngai andutire hau akinjika atia ngiukirira nduku imwe na maguru makwa handu manyitaga ngarega ngamera no gukira na ndokirire na ngika atia na ngithie na maguru makwa mandagitari by the way ndathiire ithimi ciothe cia HIV ithatu na gicoka kuthi kugira githimi kia mwisho simaire ndonire ndagitari aruta nyo ndamenyire ndageuka mitino yake ya ngoma na hau nio madagitari manjohaga makandwara thibitari wadini ici ciingi makinjira hambia hao watu uria weka atia marogererete na Ngai niekite atia niguo anake mahone ni kuma hau nio mathina makwa manjiriirie ndingiona muthuri nwanyita ndingiona ana wako nyenda mathina ngagia nginya nguo cia gwikira nona ngiona ta kwina kindu ngoma hatumire hari nie no ningire test rira ndiramuonire ri kwina kindu ndirarumirire gitagwa family pattern otoria pastor apostle haugire na ngihurira my hand last week ngimuria my hand ngimuria atiriri ni tondu ni nyendete family muno ri kiki gitumaga ngarega kwendwo ni mundu ri niki na niguo nguragia kiuria masturbation ni the same na spiritual husband na spiritual wife kio apostle ya gucokia number 2 family pattern nile ndathikiririe apostle nyita dieta kanitha-ini mbaka ya mwisho ya njirire ati niguka gwakwa ndute guo manjikire kiria mathotheke mwiri tondu kwina kindu angagiukaga ndakoma na mundu murume gikoya spam icio gigathie no na ri mundu murume ndanginyenda biashara ciothe iguthuka uguo ranyona ri ni Ngai unduritie haha ngathekwo gatigwo ni family kila kitu riu niguo ndonire oyaria ngira Ngai atiriri kugeria haha so kiuria giaku kinene ko kiuria giakwa kinene ni masturbation yes na kiuria kingi kiria ningienda kiteithie tondu andu matiramenya ni ariririo horo wa family patterns tondu ni ndarorire gwitu mucie mami ahikirwo na nie na family yetu yothe no nginya kume kana anoge korwo rige ikoni kithakatia uciare twana tutatu tani ndaciarite twana tutatu no na ngoma ni okiria kithukia giko kiu niguo thie hange ciareka na bado ndiekire ate I didn't make it cause ni ndagwatire kana kau na bado ndieka atia riu niguo ndirenda guteithia ni ukite deliverance I came on Sunday okay ni ahoire by the way me I have a testimony from Sunday up to today. My God is beautiful. I've been sleeping like a small baby. Amen. Let us appreciate the Lord. Mandeni nilikuwa nayo hata niwastue. Mandeni by the way kuna kitu shetani alikuwa ameniweka na sina aibu nikisema uongo. Hai. Mtu akinipigia simu hata zingine nimeona zikiwa hapa nikasema vile pastor amesema hawa wanataka kuniweka uoga hapa nisisikize ile neno inaniokoa. Mandeni mtu wa mandeni akinipigia na sina kwa sababu mimi nafanyanga kakasi ya kupika mandazi ya 55. Napatia mstana wangu hapa ananipelekea. Mstana wangu alikuwa anauza athiaga kendia migate sukuru. Nona high school handu hali mugate
akeria niguo andehere mbeca niguo njike njuĩrĩ kana njike atia rĩu rĩrĩa pastor ahoire haha na kĩnjĩra nĩ ndahingũrwo reke gĩgĩkwĩre niĩ ngomete ta mwana andũ a Madeni wiki ĩno up to today mahũragĩra thimũ nĩ atĩa Pamela tũbeca ũraugire atĩa thank you tuhũrĩre Pamela thimũ makofi mazuri tunengere next just a question tu tuthi na kĩũria tu peke yake nigetha tuhote gũcokia na ihenya Murega muno kiti wi mwega ni kwega muno maitũ ni ndaigua mutumia wa Ngai tani mathani agocwo amen ni hakwa ngwenda kũria atĩrĩrĩ ni ndahikirio yani tari andũ arĩa mararaga igũrũ ndahonokete ndĩkairĩtu wa 7 twararaga igũrũ tugoka rũcinĩ ũguo na atumia aitũ rĩ ũgagĩtũkora gũkũ twekaga kĩhiko gĩa kwĩrwo nĩ pastor rĩu kahikio nĩ ng'ania Ngai auga nĩ ng'ania kũroterwo that way rĩu no niĩ ndakĩhonokete kanitha ũtarĩ wa aciari koguo nĩ ndahotaga kwĩrũgamĩrĩra rĩu thutha wa ũguo no ndagĩtũrire na twatũra ndakinya form 4 rĩ apostle agĩũka akĩnjĩra we kuma rĩu we na airĩtu angĩ twarĩ atano nĩ ndĩmũthurĩte ndenda kũmũingĩria process mũtuĩke wanacari a kanitha tondũ bado tulikuwa wanabii wakubwa kwa hiyo kanisa na akoretwo akĩmĩciara na nĩ twakĩhotete akamĩciara ũrĩa wothe ahotete rĩu we niĩ hakwa rĩ hakiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ ingĩtuĩka mũnacari anyingĩrie process ĩyo rĩ gũgoka apostle ũngĩ ũtoĩ ũrĩa twaingĩrĩtio rĩ hike rĩ nĩ tũgakua koguo niĩ hakwa ngĩigua ca tũrĩ hau process rĩ nĩ ndahanire ta ndamba kuma gwitũ nĩ Mau Summit nĩ ndahanire ta ndamba kuma kũu ngĩthi kwandĩkwo wĩra wa manager wa Ndura na Naroko ndĩ kũu rĩ nĩ atũmanire mũno njoke no ndiahotire mũthuri ũrĩa niĩ wahikirie bado arĩ mwanake wa kanitha tondũ kũrĩa Naroko rĩ ndingĩetĩkĩrire anake acio tondũ he andũ twathiaga wĩtĩkio no igua nĩ andũ a matu-inĩ tũkaremanwo nao tũkaremanwo tondũ maranjĩra twambe ũguo rĩu kĩũria gĩaku kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũrĩa wahikirie ahikirie na kũhoera aninite kanyara na maombi na hiki arĩ no igua nĩ twaingĩrĩtio process ya gũkorwo wanacari koguo twaikara-rĩ nĩ akuire ona twahikania nĩ twambire gũkorwo hatirĩ ũndũ tũreka tondũ bado mwiri hau kuamka yake thitima ciake nĩ ciahoraga tondũ no igua nĩ twaingĩragio na rĩu ũrĩa nĩ agianĩte na ithuĩ mũno tũgĩgeka ũhiki tondũ ndawendaga aingĩrio ndakĩririo ũrĩa apostle wa mbere tuwe watwĩkĩire ũhiki twekĩirwo nĩ apostle ũngĩ wa kerĩ niwe watwĩkĩire ũhiki no hiki rĩu niĩ harĩ airĩtu ahetwo akarega akiuga no nĩ arenda no anyita na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ Naroko no nĩkĩ process reke njũrie kĩũria tondũ kĩu nĩ kĩrũgano kĩraihu gĩtingĩthira thaa ici rĩu ngwenda kũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wakwa rĩ nĩ akuire akua rĩ niĩ wa mbere kĩrĩa gĩatũmire njũke kanitha ũyũ rĩ nĩ magongona macio macioho abotige maitũ mwahikania nĩguo atuĩke mũthuri waku rĩ finally rĩu rĩ thutha wa gũikarania rĩ tũgĩikarania rĩ nĩ tweranire rĩu rĩ no tũikare ithe tondũ tũrĩte wĩ mwanake tũtagũkorwo na niĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ nĩ tũikare ũguo no thutha wa gũikara ta wiki igĩrĩ rĩ no hagĩũkire mũndũ agĩtũtara na tũtara rĩ akĩhota wĩra hau nĩho rĩu hau hena ki apostle ũrĩa wa mbere rĩ nĩ atũrathĩire mũno apostle ũrĩa wa mbere rĩ no igua niĩ endaga nduĩke mũnacari nake harĩ mũirĩtu ahetwo kanitha akarega ambire akĩheo wa mbere akĩonwo ũcio tamũrega nĩ wũiru koguo athire agĩetherwo mũndũ mũirĩtu ahanaga tani exactly na arĩ mwarimũ koguo naheo rĩu aheo mwarimũ ithe ndũĩ nĩ akũigua nĩ wega akiuga bado ndaramwenda nĩ nĩ arenda nake nyina toria kĩũria rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ nona rĩu twaikarania nĩ akuire nona niĩ anjĩgwatĩire na mahoya rĩu thaa ici rĩ mũirĩtu wakwa wa mbere rĩ nake aratũrĩte mũhonoku wa na gũkũ kanitha egwatĩrwo na mahoya nake ndanegwatĩ rĩu rĩ kũrĩa ndakũhika rĩ nĩ kũrĩa kwa Mwai ũguo kũu rĩu rĩ ũrĩa ndagwĩka nake ona nĩ pastor ũhiki o we akiugerwo nĩ Ngai ũcio tiwe wake no ndungata nĩ etĩkĩrĩte ũcio nĩwe mwanake ũrĩa rĩu rĩ niĩ ngĩamba nĩ ũndũ wa gũtũra rĩu he mwaka itathi ngĩamba kũrũgamia ũhoro wa kanitha
nikirugano reke thi nduga ndugite ona no kiuria tu turenda ni ndenda kuria atiri frame tu kiuria kiu ni tuguki understand nake ri aregwateirwo ni andu aya akwa maina wa magoto no ni amai mahiu nake ni ndegwateirwo na ihoya nake aregwateirwo nogo na mbugu ni awa ithaka wa gaca uciacio riu agwateirwo na mbugu ri haya ni riria ngoretwo ngiuka guku kuruta magongona ri nyonaga apostle ucio heri mo twokire tukiruta ngimuona ko ingihoya tikurota akinjira atiriri weri kiheo kiria watungataga nakio kanitha uria bari wakwa ni ndakiohire na ndaugire gitigateithia andu angi thi nwanyita na guku apostle ni ajite nawe uyu ohetwo undu riu ri nwaigwa ni ndimuohe riu ndenda kuria atiriri ngwika atia ciana iria ciakwa toni ndona ni cianjia kwigwatirwo riu na njiro iria ndegwateirwo nao na mwanake wakwa noguo athia ringi ukona ni airitu ne uguo kiundu kiri ari gikuma atia gwakwa kiu ni kiuria kia mbere I think that is the spiritual pattern again the family pattern na hare ndere twari ndikagia ciana ni apostle no igwa ni arathite ndikagia no ni ndageire uguo ria ciana ciakwa nacio kiundu kiu ri gitikana manyite undu ri ungi gwenda kuria ni atiriri ni thutha wa ukihonoka kihonoko kia iguru ri ni ndacokire ningereire maundu maingi kuma hindi ya crisis he mwaka itanathie kanitha ngiuga riu ri ngwamba guikara muci hoe Ngai nyone ni atia tondu riu ndirona atiri ta gutari shaitani guku thi tondu shaitani ni twakimuingatite miaka mingi na ndathiaga riu ni ri anga gutire shaitani ngwenda mundeithie munjire atiriri mandiko magi thomaga haha ri kana fio maundu maingi ri kana shaitani ni atwikagira maundu maingi kana ni maundu ma muhurire-ini makofi pigeni makofi mazuri maingatite shaitani tene twamuturite tumuingatite na ni tumuingatite miaka mingi thank you kingi ni atiriri mandiko maya makanjira atiriri na mundu no atuteithie na karamu na Ibrahimu mundu randika ciuria icio kaile nake Ibrahimu agikua agithikwo hamwe na maithe mao Ibrahimu nake Isaka agikua agithikwo hamwe na maithe mao riu ngarigwo atiriri tuthia kwi maithe ka tuthi ni kuri iguru maundu ta macio undu uri ungi ni atiriri we tondu wakomaga iguru wonaga ku iguru ria ni ria nganjire tondu ririkiti nuona ndatura iguru na maundu maria macoka kunyuma thutha watura hoyagira andu mahonage waruta wira muingi wa kuingatira andu shaitani mathie kwao mariega no we ni wona wakinya mutumia maundu maku maikara opposite nwanyita muoyo ri ndathoma mandiko makanjira atiriri nake uria witikitie Jesu Kristo ri ena muoyo wa tene ena muoyo wa tene na tene riu ngarigwo atiri to ni kiugo kiranjira ndina muoyo wa tene na tene ri iguru kwi ni tugathi kuona muoyo ka twina guo thaa ici pigeni makofi oh my goodness imoto maingatite shaitani tene amire no rio guku-ini Mwathani agocwo amen gitagwo Kezia Nduta wa Karanja na kiuria giakwa ni kinini muno ngwaria na ciogo huthu pio na tigia kwa personal in connection with Mr. Kimani uguo atariria haria uhoro wa ruracio rwa demons ndiraigwo ndu tocio ndaigwo mothe ria mbere na nguria for my sake and for the sake of maybe mundu ungi utana understand ndaigwa auga atiriri ati mundu ni kuguru aguragwo na ni aracagirio in the spiritual world riu nigetha uke wiyohoranie ri no nginya naye wethe ruracio ucokie ruria wagurirwo naruo ni demons nigetha utwike set free riu meciria-ini makwa ndauga ati ruracio ri tio to mbeca urute muhuko kana bagi-ini kana wallet-ini uke urehe uge ni warehe ruracio hena ka procedure ka ruracio na gaikaragirwo thi na ti mundu umwe na tieri ni gakundi ka andu kamiti gakabangwo ruracio ruratie ukorwo ona mundu agethi kugura muiretu ni athia akerwo murendwo kina na kina na kina riu ri maybe ni inywe mugugitutaria kana hihi the same man Mr. Kimani atwire atiriri negotiation ino ya ruracio ya demons ri
ukwerewa atia nigetha nayo umenye gucokia ruracio ruhana atia nigetha utuike ni watuika set free na ni amaikarire thi kameteno ya ririko ni kamati ya roho chafu kana ni kamati ya makofi. A very good question. Yeah, next. Amen. Mine I think has been nikiagwetwo hindi ria ngwenda kuria about the issue of masturbation. Nikio ngwenda kuria, so I think maybe to nikiagwetwo you can answer together. Sawa. Next. Uko nyuma. Bwana asifiwe. Hamare toto gojukire jitagwo Paris na kiuria kirio na ngwenda kuria nikio my sister hahoria. Riu kia keri kiria ngwenda kuria ni issue na wira kana spiritual husband no ikorwo affected kindu ta wira ta ni ndari na hoteli wonaga andu maingira makauga handu hana niguo he hatheru na ni hathakari niki andu matararia kana ugakora ni waruga irio njega magoka makoria kirio tanaruga kiu gikarara kiarara wendie ruyo makauga hau ni hega muno no hendagio irio cia murara nie ndakoranire na maundu ta macio finally ugakora irio iria ri no ngacia kurehera profit ni gutio gute na ni ugwetherwo no wetherwo nginya andu a health kana ki ure ukorererwo ni maundu ta macio ndio hau ni ndanyitirwo ngietherwo gacagacaini ya ugakora ni wareherwo rejection andu marakumena uguo hani hare hendagio irio cia murara andu angi matigwitikia mona ni hatheru ta hari hega biu mundu aria kindu agathie na njira ya kuga uria hatari na irio njega nona riu ngurigagwo kiuria giakwa kiuma ati spiritual husband no ikorwo reheire maundu ta macio ta unie ndagereirie undu ta ucio muno muno arafu ugakora wina marua mothe wina kila kindu no ni ndanyitirwo muthenya umwe o ni undu wa maratathi ma nylon ni riu ngirigwo kana ni undu ta ucio woka tondu makorirwo hindi no njigereire haha iguru. So kiuria giaku ni kana spiritual husbands no matume wira uthuke no matume ureherwo rejection ya biashara yaku kana rejection ya andu kana ona gucemania na mundurume tondu wacemanagia na mundu urakora haha umuthi akwira uruci agakwira kana tigai twikio no ui kana tiga yani riu ni ambia kuyeheria kiu kini kio kiuma kiuria giaku. Okay. Yeah. Next. Amen. Mimi ni Mwembu, mtanikubalia niongee Kiswahili. Mimi nimekuwa nikipitia hiyo mambo ya spiritual husband na kutoka hiyo time ulipata marafiki zangu nikapata sina marafiki. Mimi niko na mzee, hata mzee ukapata tusikizani na yeye. Alafu ukapata nikakuwa broke. Sina pesa hata. Mimi kuna mahali nafanyanga kazi lakini mimi nadiringi na madeni. Kwa simu yangu sijui kama kuna app sina ya kukopa pesa. Kila wakati mimi nakaanga nimezima simu ama iko silent sababu unaweza utashindwa bora napigiwa simu na sichukui simu. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hiyo mambo ya spiritual husbands inaweza kuwa ndio imeniletea hii mambo ya shinda ya pesa na nafanya kazi nalipwa lakini ni kama silipwi. Good. Wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mimi niko nataka kuuliza swali. Mimi mume wangu aliaga 2013 na nikawa nimerudi kwetu nyumbani. Nikaenda nikaandikwa kazi ya hoteli, nilikuwa natoka asubuhi mapema narudi usiku. Sasa nilikuwa na katoto kadogo kenye mume wangu aliniachia. Sasa ndugu yangu kaja nyumbani akaambia mamangu sababu Njeri anatoka mapema. Sinichukue mtoto kuliko akutese kumpeleka shule na arudi nyumbani na ukamwendee tena masaa ya kutoka. Akambeba tu roho safi. Lakini wakati ikafika nikabadilisha kazi nikaachana na hoteli nikafungua kibanda. Sasa nikamwambia ndugu yangu nashukuru sana sababu ulinishikilia wakati sikuwa nimejiweza. But sasa Mungu amenisimamisha kama mwanamke. Naomba nikae na mtoto wangu. Aliniongelesha maneno yenye sifai na yeye ni mdogo kwangu. Akaniambia nenda ukapanulie wanaume hizo miguu zako.
alafu kaza mtoto mwingine huyu msahau ta nyondo cia nyukwa ni ngiriwa njira uguo niki ni ndagerie guthirwe mayanti tondu tutire mundu ungi tungiuga munene ndathie kuri we aririo ri akirega kwaria no ndathire nginya gwa cibu kugeria uria kunengera mwana o kuria ndathie akahakana ndathire gwa children's right ndathi kuhakania na 5,000 nacio thigari ciokejira msichana kama unataka mtoto wako lehe 15,000 nikashindwa ni mtoto na nunua manini nikaenda nyumbani nilijaribu kabisa nikaenda mpaka kwa Citizen na rire ikirio Citizen yeye alihepa mpaka kwake na akona magorofa kuna gorofa 7 pale umoja alihepa kwake na akazima simu hakuna gutire mundu wito no mwe uri namba ya my brother ucio riu ngori atiriri hihi tondu kuma ria ndoririe horo wa mwana wakwa niguo mathina ma mwiri na magirio maingi mataradigithiria monekire ri ngoria kana my brother ucio na akorwo agika maundu ta macio nigetha ndige gukinyira mwana. Okay, thank you pigani makofi kwa Yesu. Riu ri icio ni ciuria partner ni mundu ungi. Bwana asifiwe. Naitwa Esther, nimeokoka Bwana. Niko na watoto wawili. Na mahali nilioleka ama mahali nilizaa watoto nilitoka. Nitafupisha. Kuna jambo niliota nikaona mtoto wangu akiwa kiwete mjinga. Wakati niliomba nikaambiwa hiyo mambo ni ya kwao. Nikasema wacha tu niende nifuatilie hii kitu nijue ni nini. Nikaenda nikaongea na shosho wa huko, akaniambia huko kuna laana, watoto wa huko hawatokangi huko. Nikamuuliza sasa na uliona venye tulisumbuana na huyu mtu siwezi kaa huku naweza fanya nini shosho nisaidie. Akaniambia ile kitu anaweza nisaidia nayo, alinipea tu story yake venye ilifanyika, juu yeye mwenyewe akioleka huko alipata hiyo laana huko pia. So ni kitu ilikuwa ya mababu wa babu. Nikamuuliza ninaweza afanya nini na siwezi kaa huku. Akaniambia ile kitu utafanya, utakuwa unaleta hawa watoto wanatembea, wanaenda. Lakini kuolewa, huwezi olewa na wao. Na kutoka wakati huo hata nikijaribu relationship, hakuna mahali ninakaanga. Sasa nilikuwa nauliza, kwa Mungu hakuna jambo ngumu. Na hawa watoto wakikaa bila kuenda, sasa ni vijana wakubwa. Wanapatanga shida mingi sana mpaka wananiambia, wacha tukasalimie shosho. Wakirudi mambo yao inakuwa sawa. Wakikaa sana bila kwenda vitu zinaharibika. Ni hata igeka. Ciana icio citigithũkanio na kĩrumi kĩu. Santi. Anasifiwe. Amen. Naitwa Violet Muthoni. Hapo hivi. Hapo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka kuuliza swali juu hiyo ingine ya kifamily kama vile Ndanda amesema mambo ya family pattern. Ile siku nilikuja kuona aposto alinielezea vile nitafanya. Na kuna jambo inanisumbua nikaona vile leo ni siku ya maswali niulize anisaidie. Niko na Ndanda yangu na bwana yake walifariki. Na hata my parents hawako. Na mimi ndio second born in the family. Na mimi ndio niliokoka nikiwa kwanza, nikiwa kandogo sana. Lakini huyo wokovu ni wa kuvumilia kwa sababu sinjafurahia kuzaliwa kwangu. Na hata huyo wokovu ninakaanga juu najua kuna jambo Mungu atafanya huko mbele. So swali yangu ndio nataka nisaidiwe. Hiyo Ndanda yangu alikufa na bwana yake wakawacha watoto. Kuna mambo Ndakimani amesema mtu anaweza kuwafanyia na muwe mko na hiyo shinda. So hiyo shinda hii njuzi nilienda nyumbani, kuna maisisa iniro aliniambia Jumamu alikufa na wewe ndio kama mama yetu, mimi nitaweka aibu chini unisaidie. Lakini ni mambo hata mimi naipika kukuambia. Nikamwambia hakuna aibu kama nikusaidia. So akaniambia msichana mkubwa wa Ndanda yangu mtoto yake alioleka. So mahali alioleka huyu bwana yake alikunja akalala na mama yake, mama ya yule msichana. Na pia akalala na Ndanda ya mama.
Na in the family mtoto yeyote ameitwa my mother, hakuna ule ameoleka. Anapatanga mtoto aidha moja ama wawili, anawacha wakiwa na mimba na mtu anaenda na inakuwa ni hivyo. Hata wangu ako na mtoto ako class 6 saa hizi. Alipata mimba immediately through alipofanya graduation. Akapata mimba, akakaa na kijana 5 months akaenda silent hadi wa leo. Bwana asifiwe. Amen. So swali yangu ninauliza, nitawasaidia aje hawa wasichana? Juu nasikia wamelala na bwana ya mtoto yao. Na huyo kijana mwenye sasa alifanya hiyo maneno amesaa kufa. Sasa huyu sister mkubwa wa huyu mwingine ama mama ya huyu msichana naye sasa ni kama ameacha mboma yake. Sasa analala na wanaume nje. So my sister iniro amejaribu kuwaongelesea ni kama ule sasa my niece, wacha nimuita hivyo ndio muelewe. Hataki hiyo maneno iongelesewe. Sasa hapo mtumishi wa Mungu nitafanya anje? Juu nimeomba lakini ni kama ziwezi. Okay, asante, mpigeni makofi wa mwisho. The last one, very last one. Mwathani agoco. Amen. Njĩtagwo Esther. Kĩũria gĩakwa nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, harĩ amwe mauga atĩ spiritual husband arĩ na ũmwe na ũngĩ uga arĩ na mũgwanja. Athuri acio rĩ nĩ machitagi spiritual acio nĩ egũka kũrĩ ũyũ mũthĩ rũciũ athame athiĩ kwa ũyũ, nĩ marĩ ũiru? Kĩu nĩ kĩũria ke kana nĩ marĩ wĩiru, nĩ marĩ kĩũndũ. Reke nyambe njokie ciũria icio. Tũgũcokia tũnaye Kate. Tamba ũcokie kĩa spiritual husband masturbation. Nĩ ngũrutĩte. Ũhoro wa spiritual husband Na number 1 na masturbation. Masturbation nĩ ĩkoragwo ĩkamũrango. Nĩ kamũrango, it's a leeway. Yes. Wathondeka tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩkenia rĩ, tiga no harĩa tũtangĩenda kwaria marĩ, arĩa mekenagia na ndaimono. Tondũ no nginya engage meciria maku, no nginya engage meciria maku atĩ nĩ kĩũndũ kĩu ũreka nao. Ithe to mũndũ to ndaimono ũreka nacio. So you open a door na unless o we mwene wĩkenagia ũngĩhinga mũrango uti mundu ngihota kuhota. That's your consequences cia masturbation. Consequences number 1 cia masturbation ni gukorwo you'll face rejection. Tondu daimono iria githe itikire ona githe tutierwo ni elder ni ikurehe competition. Gutire mundu ungikwenda ni irangandi territory ciao jealousy. Koguo ndungiona ndungigia na mucie no wage ciana tondu riria ugikenirie na warikia ri wikire uria Ngai mubango-ini wa Ngai uri agirirwo ni gugwika na mundurume na mutumia wikenie ri niguo wikenirie wiki na daimono. Thank you. Yes. Uri consequences nene ya masturbation ni gikuo. Riria murio wa Juda erirwo akome na mutumia muiretu uria Tamaru nigetha maciarire muru wa nyina ciana, we aitire mbegu ciake thi nake Ngai akirakara akimuraga. Ugo consequence ya mbere ya masturbation ni kuraga cioneki ciaku. You die spiritually, you also start dying physically. Andu aria othe mekaga masturbation matire na vision na matire kundu mathiaga, all their visions are killed. Masturbation ni murango wa kuhingurira demons icio tondu nicio ci ukorwo ugikoma nacio. Ndukorwo ugikoma tareru manyitaga guoko okatate na guoko nginya gaitagwo blow job, wekate na guoko nginya ukarelease. Ni handi job. Ni kunyonga kanugu. Sasa hiyo ya kunyonga kanugu hiyo ukoragwo ki-imagine tondu ni undu ni ndeka uguo ukoragwo urehaga Kate wanyita gakurehe haha udakurehe haha ri nguthie bafu kana thie na kuri angi maturaga kamukondoro watura mukondoro
na kindu gitiganagirwo. It's very sad na very muda igwa ruo muno. Undu ucio ndawanjirie ndawikire nie ndina 17 years wa gutura mukondoro. Riu ngacoka ngekira tumaguta ngakoma hariu hau. Ukahikia mukondoro ukauhikia ndauhikia ngaigua wega kana ngathie bafu. Ona mutumia ari haha no gutindika thiga kona-ini ka muriri haha mwico-ini na ni ngwika uguo na ndekuigua tondu ni demon direka atia na demon iyo ni kumuhe toro akome pio tondu irenda akome tondu ndi mundurume kana ndi mundu mukawau wa demon ino. Riu demon ino egukucio yakome tondu uyu ni thu ya andu aya tondu kiria turaciana demon na uyu ri ni kimwe ni mutiri. Riu mutiri uyu ri uyu ni egukomio uria itu ungicorerwo utunyo muthuri nie ni mutumia uria ungi. Riu aracorerwo ni daimono ni ecoraga ugakoma wanyita kana ugacorerwo ukagatama. Ndio igwa mutumia arakiuga ndaiguaga kienda onaga murume akaigua gutahika murume ahaicorire akaigua kinunga. Ni demon cirehaga riu maundu macio mothe. Operation iyo ni ya demons nigetha umene nigetha omathie na mbere na gukuhuthira na uria urathie na mbere the day weka masturbation ta rucio ni urarokaga wira kana wina biashara urathia yawe kana ni uguthia wika biashara no kugweguaga wathi wira-ini ukagia na face rejection wathi family-ini yanyu yothe ugakora gutiri mundu urenda gutuika associated nawe. Tariu mutumia toyo kana irio icio warugaga ri kiundu kiu ni giokaga ukiruga irio kiundu kiu ni giokaga no kaigua ni waharukwo nigetha gieroka purpose ri ku make sure ni kioraga vision ino nigetha uture wina thina mature makuhuthirite to the moment wauma thina-ini no uma ukombo-ini wao na ni ukuhota guthiko ni ukugia na kindu ungirutira Ngai tondu kiria mamekaga sure nduri na sacrifice ungiruta tondu maundu macio mothe makuragwo ti mahoya makuraga ni sacrifice iria ukuruta ni ekuraga. Gucenjerio kwa muturire waku na kirathimo giaku ni sacrifice. Biblia irauga thiini wa Genesis 22 na thutha wa maundu macio Genesis 22 verse 1 thutha wa maundu macio nake Ngai akigeria Abraham. Thutha wa maundu macio maundu mariku tondu Abraham ageririo thutha wa maundu macio ni maundu mariku. Abraham he maundu maria akoretwo agereire kwi maundu tukoragwo tugereire maritu no haria Ngai mwanyitanira na Ngai na ithiko yaku ya gucenjerio muturire yakinya Ngai niwe ukaga na ukaga na njira ya gukugeria kuona kana tiari ni ukuhota kuruta igongona. Uguo igongona nirio rikuraga wanyita no nginya urute igongona. Kimani ni atwira haha ni athiete makanitha maingi ma main ma ng'ang'a ma winners ma ciothe utiri kundu atakinyithitie maguru na ni instrument kuhingura makanitha maingi no ahinguraga makanitha akinuka muci akora mamweterere makamura no arikie muthee na ithete guku twarithia wira na mbere atumia ati mamwiraga noka mamwariria twende kasi riu riria Kimani after teaching after kumuruta Ndigwa higwe ngeni arutaga state arutaga sadaka. Kimani ni uria ndimwe ni giver. Ni mwe ni andu aria mai kuruta matari thithi makiruta. No riria arikie kubundithio kuruta to kuruta. Kuruta ni kuri reason. Na haria uraruta. Hari kuruta na kiria uraruta na haria urarutira. Na niho kwenda ututhomere ibuku ria Genesis kiambereria 22 tondu ni rigucokia ciuria ici ingi ciothe 22 mundu ni atuthomera 22 verse 1 ni ndaihu no ningi tuthie na ihenya. Thutha wa maundu macio Ngai ni ageririe Abrahamu akimwita atiri Abrahamu, nake Abrahamu agicokia atiri enie uyu haha. Ngai akimwira atiri oya muruguo uria wa mumwe uria wendete muno uthie bururi wa Moria ukamurute igongona kirima-ini kimwe kiria gukuonia. Wanyita oya muruguo number 1 uria wa mumwe number 2 uria wendete muno number 3. Hiyo ndio statement, first statement. Oya muruguo first ke
statement uria wendete muno. Statement 2 uria wa mumwe the only that you have. Iyo irakwira atiri igongona riria wagirwo ni kuruta ni kindu kiria wendete muno kiria gigukonie. Ndungiruta igongona na mbeca cia gukomba tara. Ndungiruta igongona na mbeca cia roni. Ndungiruta igongona na mbeca cia keti ndirenda guthi kanitha he ngiri imwe. Icio ti mbeca ciaku. Riu ti ndungioya mburi yakwa ukaruta igongona nayo. Igongona riu rigucoka kuri nie. Nonyita iyo niyo mahitia ma mbere maria twikaga ati tutimenyaga kiria twagirwo kuruta kiria gigukonie muno kiria wendete muno kiria wiguaga ni kiahutia ngoro. Isaac ari murio wa Abraham amumathite miaka mingi nginya agathi gukoma na meidi nigetha onekana ni akugia murio. Ni kindu painful. Igongona ti kwirwo wiraga na ti andu muikaraga thi nao mwire ati twathi kuruta igongona riri kana tucokanire turuta igongona. Igongona ni Ngai wathanaga kiria gikurutwo. Number 1, kiria gikurutwo ni Ngai ugugwatha niwe ugukwira. Ohe mutumia wokire guku wa bari ya hinga da ohorirwo ni matumbi mana, nowe ajiraga atirire kethie ndibange ni ngoka ngimwira uguo wagwa statement yo uga ri hau hatire na igongona. The moment waje ku discuss igongona tariu gwire nite Ngai uga urute igongona ujira reke thie ndibange nyone tondu nwaje kurituhia nwaje kuga ukwenda ngiri 20 nwaje kurithima riria hera riria tiga gwitwo igongona iyo yeto offering. Igongona ritire discussion ni kiria Ngai akwira. Ngai no akunere twara mai maya ndungata yakwa inywe wathikira mugambo ucio utothomire Deuteronomy 28 ati guthikira kwathikira mugambo wa Ngai gwathika ni kwa igongona. Gweka atia gwathika ni kwa igongona tondu haha Biblia irauga verse 1 irauga ati thutha wa maundu macio Ngai niageririe Abraham. Uguo ndendaga Abraham eke ni kumugeria. Uguo igongona uruti wa igongona ni kigerio twendagwo tuhituke. Mwathani agocwo nikio etio murio agecoka kirio Ngai akimwira atiri oya muruguo uria we mumwe umutware kirima-ini kia Moria ukamurutire kuo igongona kirima-ini kimwe kia kirima kia Moria. Atumio kirima kia Moria ni kirima kia Kirinyaga Mount Kenya. Atumirwo athi kirima-ini kia Moria kirima-ini kimwe thiini wa Moria. Koguo irima icio ciari nyingi Mount Kenya ni ri turima tuingi. Kirima-ini kimwe haria ngukuonia ti haria ugwitwara haria ngukuonia. Uguo kiria ukuruta na haria uguthi kurutira ni Ngai uheanaga direction. Niki tondu niwe ni gukugeria arakugeria. Statement ya kwa thutha wa maundu macio. Uguo Abraham ni ageragetie ona gigathi gukoma na meidire no ageragetie ku no kugeria na ni ageretie maundu maingi muno. Ni ageretie guikara na njira ria angi nigetha one mwana. Uguo thutha wa maundu maya tukoretwo tugathi ni ndirari tuguo mutumia niwe ni athiete kwa nabii aingi ni athiete kwa go ni akigeria kuruwa na undu uyu thutha wa maundu macio ri Ngai agetua matua ma kugeria mundu uyu kana ni mwihaririku wa kurutwo kombo-ini ucio niguo etirio murio. Na gwetio kwa murio arirwo murio he haria eguthi kurutwo akirwo kirima nikio kiria. Uguo kirima to kirima nimuranyita igongona to igongona. Igongona no nginya rihariririo ni Ngai na kirima to kirima no nginya watho ni Ngai kuria uguthi kuruta tondu niho ari. Kigongona to kigongona. Kigongona to kigongona no nginya urute kigongona kiria Ngai agwathite. Na kigongona ti unene kana unini ni kiria Ngai akwira. Na Ngai akwiraga kiria gigukonie muno mwana wa mumwe uria wendete muno. Uguo Ngai agwitagia kiria wendete muno na ndagwitagia gutunye agwitagia tondu ni aria ukurathima. Amen. Mwathani agocwo igikuruka ikauga atiriri na riri muthenya wa gatatu verse number 3 ikauga muthenya uyu ungi rucini tene Abrahamu agitinangia ngo cia igongona agikuithia ndigiri na akioya Isaka na ndungata igiri makiumagara marorete na kuria Ngai amerire.
makiumagara marorete na kuria Ngai amerire. Uguo ni mararumirira kiugo kia Ngai. Ni mararumirira kama matirarumirira? Ni mararumirira kiugo kia Ngai. Verse 4 ikauga na riri muthenya wa gatatu Abrahamu ni atirire maitho akiona kundu kuraya. Muthenya wa gatatu mari kirima-ini, ti mari kuria kianda, mari kirima-ini ri, tondu athie kuu athire agikara thi agieterera the next move. Mari kuu maikarite ri agitira maitho akionio kundu kwi haria kuraya, akirwo ni Ngai ni hau. Erwo ni Ngai ni hau, erire andu aya eri ndungata ici athire nacio na ndigiri, akimera muikare haha nie na muru wakwa tuthie. Uguo ni hari kumenya no murathie nake kigongona-ini. Hau mwathie nake ni mwitikiriku, ni mwathie na tata wanyu, ni mwathie na mwari wa nyukwa, ni mwathie na muru wa nyukwa, kana ni wathie na mwana waku. Ni mwititwo mwi hamwe, ugwititwo wiika kana mugwititwo nao. Mwathani agocwo. Riria tondu we niamenyaga aya matire aigongona riri akimatiga na ndigiri, akimera muikare haha twambe tuthie, tondu haria marathie hatimakonie. Ithuĩ nĩ tũkururanagia, tugakururania na akaitu, tugakururania na athuri aitu, no twathi kuruta igongona. Igongona ritirutagwo ni andu, igongona rirutagwo ni mundu. Nimuranyitana hau? Nimwakurana? Igongona ritirutagwo ni andu, igongona it is between you and God. Mwathani agocwo. Na kuruta igongona na wathiki Ngai ni akumagirira. Na hindi ĩno ĩngĩ yothe ukoragwo na Ngai etagwo the grace. When you have the grace, guthie na grace ya Ngai nĩ kuga ni maundu mothe ni akuheaga on his grace. Ni agukuhe gĩa kuria tondu wi mundu, ni agukuhe gĩa kuria tondu ni uhutaga, ni agukuhe gĩa kuria tondu ni ufatie. No the moment waruta igongona tondu ikoragwo iri test yaku na Ngai, Ngai ni eheragia grace, presence yake igoka. Ni mwanyita? Grace ni eheraga kuria urathiaga na kuiguirwo tha, kuria urathiaga na kuheo, ukaingiria kindu gigwitagwo the presence. After etikirire muraika akimumirira akimera ni undu woguo wetikira gwathikira Ngai ri na ndunagiria Ngai muruguo ri, nake Ngai akimumirira na akimuhe promise. All the time grace yehera, presence ya Ngai niyo yukaga, na ndiokaga oro uguo tuhu, yukaga na promise. Solomoni ambata kirima-ini kia Gibeoni akiruta ng'ombe 1,000 haria athire agikoma uguo ri, Ngai akimume Amen. Akimumirira. Waritia kuruta igongona riria wathikira na wike igongona riria riagiriire ri, kiria gikumagirira ni Ngai, na Ngai akumirira ri okaga na kindu gitagwo promise. No nginya ago promise. Solomoni athinja ng'ombe 1,000 ri, athie toro Ngai ni amumirire akimuria njira kiria ukwenda. Isaac ri ai riria arutire igongona nake Ngai agikatia akimumirira. Abrahamu arikia kuruthinja mburi thutha kugirio murio ri, nake Ngai akimumirira. Nake mundu gwitwo Jakobu aruta igongona handu hetagwo Betheli, akomete uguo niguo onire iguru riake rikihinguka. Igongona ni kuhingura rihinguraga iguru, ukehera grace-ini. Grace ni ya ciana cia kiroho. Ungikaigwa mundu aracerera thiini wa grace, ndaikomitite, ndarutite igongona ria kwinyitithania na Ngai, ndarutite igongona ria kuhota kwaririo ni Ngai. Igongona nirio rirehage Ngai, nigetha mugaikara thi mukaraniria, agakuria njira kiria ukwenda. No utarutite igongona uceragira grace-ini, tondu Abrahamu ekwa ithe aririo ni Ngai, Musa ekwa ithe aririo ni Ngai, andu acio othe urona maririo ni Ngai. No waigwa haria makinyire makiruta igongona, Biblia icenjagia kauga nake Ngai akimumirira. Na Ngai akumirira, aumirire Abrahamu akimwira ukuingiha ta njata
cia matu-inĩ na takĩ na ta mũthanga wa iria-inĩ. Nake mũndũ gwĩtwo Jakobo rĩrĩa aumĩrĩirwo nĩ Ngai, igũrũ no kũhingũka, onire andũ mambataga magĩikũrũkaga. Na hau Bethelo rĩ, hau nĩho guka wao Abrahamu arutĩte igongona, hau igũrũ rĩa hingũkĩire. Ũguo he harĩa Ngai amũrĩte na akwamũrĩire harĩa ũkohokera. Kigongona to kigongona na gwa kurutira kigongona na kirima to kirima. Kirima ni kiria ugutumwo ni Ngai. Na muruti wa igongona to muruti wa igongona. To muruti wa igongona. Muruti wa igongona ni uria mwamure ni undu waku. Amen. Bwana asifiwe sana. Uguo tiga kuona mutia kunyona gwa keti jijo ugoka hau tangatangetie to maguru ati niwe wa ihinda riri. Ndire wa ihinda riri ginyagia Ngai auge niwe watu muguku na nie kuruta igongona riu. Ona wathika tu kuma mucii Ngai agwathe thikwe Waruinge. The moment you start the journey igongona ni ririku niri arika ndurabatara nginya guka haha. The moment ngoro yo yaumukana na wajia maguru maku na woga ndirathi kwa Waruinge gwathikira mugambo ucio ndikani ugucokera Deuteronomy gwathikira mugambo ucio wa Ngai niguo uhingũrithagia maundu. Abrahamu ti mwana wari athenjwo. Biblia irauga atiri ni undu wa kwaga kugirĩrĩria mũrũguo kũrĩ Ngai nikio giatuma maundu maku mahinguke. Ti gũthĩnja mbũri na ti kwenda gũthĩnja mbũri, ni undu wa kwaga ngoro yaku Ngai mũrũ wakwa ũrĩa ũraririkana baba ndĩranengeria mũrũ kwaga ngiri icio ũrahetwo, ngiri igana icio ũrahetwo, Ngai agakwarĩria agakwĩra twara mbeca ici kigongona-inĩ kĩa Waruinge. Amen. No kaigua we comfortable, comfortability ya kuruta. Wanyita comfortability ya kwĩrirĩria gũthi kũhingia wendi wa Ngai nĩguo ũhingũrathagia mĩrango. Ti kĩu waruta. Thome. Mwathani agocwo. Ũguo tia gũthi gũthondeka milioni ng'i mũrehere Waruinge. Acha kĩu nĩ gĩtoero gĩakwa tondũ no nĩ gĩũkire. Yes, thoma. Na rĩrĩ mũngĩgathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mũhingagie mawatho mothe maya. Mũngĩgathĩkĩra Ngai ithe wanyu na mũhingagie mawatho marĩa ndamwatha ũmũthĩ rĩ, Mwathani nĩarĩ mũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ. Ũguo kĩrĩa kĩrandĩkana he ng'ombe wetio, aca he mbeca wetio, aca o gwathĩka tu na kũrũmĩrĩra maathani, o gwathĩka tu. Kiu nikio icio nicio irio iria, kiu nikio kigongona kire kinene ungirutira Ngai. Ti mbeca, ti ng'ombe tondu ici ciothe nĩ ciake. Arenda wathiki witu. Mwene ng'ombe no, ni Ngai. Mwene mbeca no, mwene nyũmba ici ciothe no. Niki ungihe Ngai? Niki ungihe Ngai? Gũtirĩ. Arenda o gwathĩka, kucenjia kigongona, kunina kigongona kana gwaka kigongona nĩ Ngai. Nakio kigongona nĩ kĩrĩ mĩtaratara wa gũkĩruta. Kigongona gĩturutagwo tondũ nĩ kĩrarutwo. Nĩũraigua mũndũ gwĩtwo ndenda gũcokia kĩrĩa kĩorio on behalf ya mũndũ gwĩtwo Kimani na mũtumia Karanja atĩ kigongona maruta marĩa tũrutaga kũringana na revelation. Mwathani agocwo. Gideoni erirwo aingĩre rũru-inĩ rwa baba wao arute ndume igĩrĩ. Rũru-inĩ rwao rwa baba wao arute ndume igĩrĩ athiĩ akamomore kigongona kĩa baba wao gĩetagwo kĩa Baali. Hoka atĩ hau ng'ombe igĩrĩ. Erwo nĩkĩ ng'ombe igĩrĩ? Tondũ Gideoni ririkana nĩacokanĩrĩirie andũ 32,000 mathiĩ mbara makarũe na Amidiani. No ũgĩthoma ibuku rĩa atirĩrĩri mũbũrũri chapter number 6 verse 1, nacio ciana cia Israeli cigĩka maũndũ marĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai, nake Ngai akĩmaneana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Ngai agĩka atĩa? Akĩmaneana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Ũguo Amidiani nĩ ngoma kana nĩ Ngai? Nĩ Ngai. Rĩu rĩ, ta gĩcoke mũtũrĩre-inĩ waku. Kũrĩ mathĩna kĩti ũrathiĩra na mbere, no nĩ Ngai nĩ Amidiani matũmĩtwo nĩ Ngai moke makũrũnge, moke magũture, moke makũhinye nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magigi wekire. Na moka nĩkĩ? Moka Amidiani matũmwo tondũ nĩ harĩ na mĩaka maneanirwo mĩaka 7, meaning ũngĩkaigua Ngai nĩauga mĩaka 3 ya riũa kana mĩaka 2 ya thĩna, mĩaka 3, mĩaka 1 wa ng'aragu nĩ judge. Handũ hothe haheanwo mĩaka nĩ judgment, na judgment delivers agwo.
Nwanyita no Ngai nĩ egũkũiguĩra tha, nĩ egũkũrekera no ũgũtobora. Nĩ arekerire Daudi akimwehereria punishment yore ekire no mũriũ akĩrĩha. Nwanyita hena judgment no nginya wakorwo mu judgment yaku yumĩte ya mĩaka 10 no nginya ũtobore judgment guoko-inĩ kwa Ngai at the mercy of God. Nĩ egũkũgitĩra, nĩ egũkũrangĩra na nĩ egũkũhe kĩrĩa ũretha, no nĩ ũkũthiĩ mũtaratara-inĩ wa kũhũrwo kĩboko nginya mĩaka 7 matiahotire kũreverse. Ona ũngĩhoya atĩa ndũngĩreverse handũ hena mĩaka haheanĩtwo mĩaka 3, mĩaka 4, mĩaka 10. Mĩaka ĩyo no nginya mũmĩtobore. No nĩ ũndũ wa gũcokerera Ngai rĩ, grace ya Ngai ĩgagũcokerera, no punishment no nginya mũrĩtobora. Rĩrĩa maikarire mahinda maku na nĩho rĩu Ngai okagĩra. Ririkana Abraham erirwo atĩa rũciaro rwaku nĩ rũgathiĩ ũkombo-inĩ mĩaka 400. Ũguo 400 rĩ nĩ mathire through irrespective maundu mega maria mekirwo ni Abraham, irrespective Abraham kuneana mwana, irrespective Ngai gukenio ni Abraham, irrespective Ngai kurathira Abraham kumwira ukuingiha ta njata cia matu-ini no kuingiha ta ki ta muthanga wa iria-ini. Ni amuheire promises akimuhe indo ciothe no mĩaka 100 nĩ meka atia. Nĩo mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora. Miaka yathira yathira nĩ agoka. Rĩrĩa mĩaka 400 yathirire akorio akimenya mĩaka 400 ihakuhĩ gũthira Musa agĩciarwo. Wow. Nwanyita rĩrĩa 400 yathire gũkuhĩrĩria no Musa waciarirwo. Ũguo deliverance yaku ĩkĩambĩrĩria nĩ harĩ Kasheneni. Mũtumia ũcio nĩ egũcemania na Ketijijo. Ketijijo amũhonji na ethiĩ Ketijijo acoke amwĩre atĩrĩ mũndungata ĩrĩa njũĩ ĩngĩruta wĩra ũyũ nĩ Waruinge. Ketijijo athondeketwo mĩaka 500 nĩ ũndũ wa kadimoni kau. Exactly. Nigetha ugateithĩrĩria utuĩke bridge mũndũ ũcio oke kũrĩ niĩ ateithĩke tondũ mĩaka yake ya thĩna nĩ yakinya mũico. Mĩaka yaku ya thĩna ĩgũkinya mũico, no nginyagia ũtuĩke liberate, no nginyagia ũcenjerio mũtũrĩre, no nginyagia Musa oke. No ona Musa agĩũkaga rĩ nĩ kũrĩ mbĩtĩka nĩ mekũgeria Misiri nĩ mekũgeria gũkũraga, no matigũka nĩgetha makũhote, megũka nĩgetha wone riri wa Ngai, megũka nĩgetha wone ũhotani wa Ngai, megũka tondũ Musa nĩ arĩirio nĩ Ngai. Ngai o ũcio akĩarĩria Firaũni. Musa akĩrwo thiwĩre andũ a Ngai marekererio, na akĩathiĩ kũu akĩmwĩra rekereria andũ a Ngai. O Ngai ũcio no kũhehereire mũndũ ũyũ rũcinĩ akamwĩra wĩ ũmie tukagerie. Nwanyita tondu niki Ngai ni arenda kuonie ciana ici ni nie ndatuma mume kundu guriku ukiuma kioho-ini giakwa ngoma ni kiri uritu nigetha Ngai na ritwa ria Ngai riambararike. Undumaga oro uguo ndumaga gwoko uguo atethie. Deliverance is a process. Niyo no muthio ni thia kwa Harrison gweko deliverance every Wednesday. Agitachwo ni tachagwo makanyitwo ni Asha ni menyitagwo ni Asha ngagwa thi ndimenya he mundu ranjuririe niki gitumaga andu magwe. Niyo na ni ndioi tondu na mwana wakwa tuthiete na mwana wakwa Njoroge akinjuria atiri ata we baba unaweza guka riu ndetĩkĩtie kwe uguo ndungimenya ndonani no ndirathie ngituragwo na gutire mundu uturitwo akarika no turaturwo nginya riria ugakua ona wathie irima no urituragirwo kundu kuriku tondu uyu ni uthamaki na uthamaki wa Ngai ni process. No hari kindu kiangenia ati miaka ya thina yathira no nginya uthire. Miaka ya thina eka atia kei miaka ya thina ethire. Nĩ ndamuhoera kuma mũthĩ mwaka waku wa thĩna ukinye mũico. Mwaka waku wa kũgiĩka ukinye mũico. Mwaka waku wa gũtunywo ukinye mũico. Amidiani makinye mũico. Amisiri makinye mũico. Naguo tũgĩrĩku wa Ngai wonekane thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. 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 Let us appreciate the Lord. Nindakena muno ona nĩ inyuĩ gũkorwo tabarĩra-inĩ ĩno thĩinĩ wa ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa Inoro na nĩ tũrĩkoragwo thĩinĩ wa Ketijijo official na thĩinĩ wa Thingiwa wa Ndura official. Na koguo nĩ ngũkũria mũthiĩ na mbere na gũsubscribe Ketijijo official na Thingiwa wa Ndura. Ngwĩciria nĩ mũrakĩona yandĩkĩtwo harĩa nĩ mũkuona mũthee ũcio harĩa Thingiwa wa Ndura
nio page itu uthii ni ukomiona oro hau ni njega na nä ratwarithia na mbere wega uguo må rathimu må no ngai amwende må no thengio må no Kate apostle tanathiä biå rä tå tanagwä tä kä rio thiä piå rä he kä å rä a gä kå rä tio kä a family patterns ndagä tarä ria na rå gano rå ruothe rå gano rå ruothe uguo ndatarä ria nä rä wa solve family pattern nä kårora maå ndå marä a mekä tä kwe marĩa marekĩkĩra sister yaku marĩa marekĩkĩra brother yaku marĩa mekĩkagĩra uncle auntie coco ũguo kaũndũ kau gaceraganaga na nĩyo topic ĩrĩa tũgakorwo nayo next ya family patterns thiĩ ũtuĩrie kwanyu ũmenye patterns iria ciĩ mũrimũ thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩ andũ makuaga nĩ mũrimũ wa cukari thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩ andũ makuaga nĩ accident thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩ andũ makuaga yani he kĩũndũ kĩrĩa gĩtawaraga kwao rĩu mũgoka na ciũria icio on Thursday thainya rũcinĩ o mũndũ agakorwo aikarĩire gĩtĩ na we ũratwĩrorera nĩ tũgakorwo mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ live and direct koguo ũgakorwo wĩ on we wĩ America we wĩ Canada we wĩ Australia wĩ Gulf na nĩ tũmwendete mũno na comment cianyu nĩ tũciendete mũno ũguo nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe ũshare ona kũ-like nĩkĩ gĩũkaga mbere ene wewe wahutia tu wewe hutio hau wewe hutia as long as tafadhali ndio kiambĩrĩria ĩgakũ notify nĩ kwenda gũcokeria ngatho cia mwanja mũndũ gwĩtwo Kate Jijo utia official Kate Jijo ta mũndũ nĩ mũtumia mwega nĩ mũtumia nyendete tiga nĩ kũrĩa maũndũ make mathire makĩhiana ta mekwe tondũ andũ a online maugaga chemistry iyo chemistry niratonyana ucio no atuike mutumia no ngimwira nari korwo ni mumumenye mutanamba kunjira no atuike mutumia jambia biu ndigigucambia ni kumira ta muri atiri nari korwo no mumumenye urie mwega nayo miaka ya thina yathira ngai no agoka ndiraiguire nĩranjĩrie gũthira ciana cia Israeli rĩrĩa thĩna wambĩrĩirie gũthira rĩ maũndũ mega nĩ manjirie kũhianĩka nĩ manjirie kũigua nĩ marekio ta rĩu ndĩronire ũgĩtwarithia gakari ndĩramenya mĩaka ya thĩna nĩ yathira ndĩraigua gathura nĩ gacenjetie ndĩrona nĩ ũnyorokete ũkahiana nyanya ya iganjo na ndĩrũmagĩrĩra nĩ nyonaga kũrĩ tũthuri twĩho tworeire Amerika na tũngĩ tworeire na kũu kũngĩ na kũrĩa kũngĩ maracaria kĩ na maracaria mũtũrĩre na kũrĩ wangĩ marĩ o gũkũ mena mĩgũnda mĩnene na matire na people ni maracaria people ya kumarangira no eke ngwire turira ngai mwana witũ no thikĩrĩrie mũgambo wa ngai tondũ mũgambo-inĩ wa ngai ndũngĩhĩtia wega-inĩ wa ngai ndũngĩhĩtia eterera mahinda macio tondũ matukũ ma thĩna nĩ marakinya mũico matukũ ma thĩna macio gereire matukũ ma kwaga matukũ ma gũikara ũrĩ singo matukũ ma gũikara ndĩrĩ singo no megũthira na no nginya ngai arĩtũma Musa ũrĩa ũrĩũka kũnina matukũ macio Gideon rĩrĩa amenyire ũguo atũmirwo kiugo-inĩ kĩa ithe akĩruta ndume igĩrĩ aharĩrĩirie andũ 30,000 magũthiĩ mbara na andũ matũmĩtwo nĩ ngai we eciragia matũmĩtwo nĩ ngoma no matũmĩtwo nĩ kĩ nĩ ngai nĩkĩo ngai amũtũmĩire mũraika akĩona nĩaringirie ũrimũ mũingĩ mũno mũraika Gideon agĩtũmĩrwo mũraika na rĩrĩa mũraika akorire Gideon amwarĩria Gideon nĩacokire agĩcanũka akĩmenya ũyũ ndauma mũndũ ũyũ auma mũraika hau niho igongona rĩa ngai rĩambagĩrĩria rĩrĩa ũkaria raici na ũtaũkwo kiugo gĩkĩ ti mũndũ kiugo gĩkĩ gĩtiĩrehete nĩ ngai wakĩrehe ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire Gideon rĩrĩa amenyire ũguo erire mũraika ikara haha akĩguthũka mũciĩ akĩoya kabũri agĩthĩnja akĩruga mũgate ũtarĩ wa kũimbio akĩrehera mũraika nĩgetha acarie ngwatanĩro na ngai kwanjia gwĩkũruta ũkombo-inĩ nĩ kwambĩrĩria gũcaria ngwatanĩro na nĩguo acarie tondũ ngwatanĩro ya mbere harĩa ĩrĩa ĩtũmĩte maringwo nĩ yakuire na ateng'era thĩ njaga bũri oka mũraika ũcio amwĩrĩire igerera kahiga-inĩ kau mũraika arĩ na mũthĩgi akĩonĩrĩria mũthĩgi kahiga-inĩ kau nyama ĩyo ĩkĩhĩa ĩgĩcura mũraika no kwehera eherire ehera nĩ wokire tondũ nĩ acokia ngwatanĩro na ngai ngai agĩũka ngai akĩmwambĩrĩria amwĩtire atĩ kuma ũmũthĩ mbara ĩno ũkũmĩhotana wĩ mũndũ kĩũmbe mbara ĩno ũkũmĩhotana kĩ wĩ mũndũ kĩũmbe ririkana acokanĩrĩria andũ aigana
ngiri 30 niguo ririe Ngai niĩ rĩ nyumĩte niĩ nĩ mũnini gwitũ na mũhĩrĩga witũ nĩguo mũnini tũngĩkĩhotana atĩa Ngai amwĩrire atĩa you man of valor we njamba ya ita ũguo kũrĩa igũrũ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine na gũkũ thĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa we wĩyũĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Gideoni nĩehũthirie akiona we nĩ wa mũico na akiona kirani yao nĩ ĩrĩa nini piũ no kũrĩa igũrũ ibuku rĩa igũrũ rĩmũĩ man of valor njamba ya ita na akĩmwĩra mbara ĩno ũkũmĩhotana ta mũndũ kĩũmbe tondũ mbara rĩ Gideoni eciragia nĩ physical Gideoni eciragia nĩ gũthondeka jeshi no Ngai nĩamenyaga nĩ mbara ya kĩroho nikio ndakwĩra eterera Ngai agwathe igongona rĩrĩa ũkũruta tondũ nowe ũĩ kĩrĩa gĩkũrĩaga na nĩho amwĩrire atĩrĩrĩ ũthiĩ kiugo-inĩ gĩa thoguo ũrute ng'ombe cigana cia mĩaka 2 ndume 2 cia mĩaka 2 Ngai amũtũmire kiugo-inĩ gĩa ithe nĩkĩ tondũ Ngai nowe wamenyaga ithe nowe wamarĩithirie ciegau ithe nowe warehire ngai cia ageni na matũrĩte na Gideoni gũkũ nyũmba magĩkaya thĩna makiuga ũrĩa manyarirĩtwo makiuga ũrĩa mũtu wambatĩrĩte ũrĩa cukari wakĩrĩte economy ũrĩa rĩthũkĩte no nĩ ithe ũcio Joaz nĩwe wanyitanire na Ameleku makĩaka kĩgongona kĩa Baali akĩharĩria andũ 3,000 ithe no aramenya Karimũ harĩria tu ũguo thiri ya kũmomora kĩgongona kĩa mũtũrĩre waku nĩ Ngai wĩnakĩo na nĩkĩo amũtũmire ndume cigana 2 ndume icio 2 cirarũgamĩrĩra kĩ namba 2 namba 2 mũthenya wa kerĩ nĩkĩo Ngai ekire ombire igũrũ ombire ũtukũ na mũthenya he separated namba 2 nĩ ya separation akĩmwĩra arute igongona rĩa separation etigithũkanie na baba wao tondũ baba wao nĩwe ũtũmĩte mbara ici ciothe hihi tokorwo nĩ baba wanyu tokorwo nĩ mami wanyu tokorwo nĩ cũcũ wanyu ũtũmĩte ũrĩa thĩna ũcio wĩnaguo tokorwo ndũbatiĩ gũkorwo kĩrĩa thĩna akĩmũtigithũkania agĩcoka akĩmwĩra thiĩ kĩgongona-inĩ gĩa baba wanyu ũkĩmomore kwĩ magongona na akĩmwĩra ndũgathiĩ mũthenya ũthiĩ ũtukũ kũrĩ magongona na nĩkĩo harĩa mũndũ gwĩtwo Abraham athire na mũriũ akĩra arĩa tiguoi agĩthi na mũriũ tondũ kĩgongona rĩ harĩ design ya kũmomora kĩgongona kĩrĩ na thũ tondũ no korwo nginya acio ũthiĩte nao nĩ ene akĩgongona kĩu ũrathi kũmomora Gideoni atũmirwo ũtukũ athiĩ amomore kĩgongona gĩa ithe tondũ korwo amomorire mũthenya nĩ angĩahũrirwo na rĩrĩa arĩkirie gũkĩiga thĩ rĩ erirwo ũcoke ũnjakĩre kĩgongona kũringana na mũbango wakwa kĩgongona gĩakagwo na mũtaratara ti kũrũgĩrĩra ti mũthikiri wa kuma na gũkũ thũbiri ũkarũgĩrĩra nĩ kũbango ũthi mũthome hau wake kĩgongona na mũtaratara ũrĩa ngũgwatha rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Abrahamu mathiĩ kĩrĩma igũrũ agĩaka kĩgongona akinya hau onio nĩ haha agĩaka kĩgongona agĩcoka akĩigĩrĩra ngũ kũringana na mũtaratara wa Ngai kĩgongona ti we na ti meciria maku nĩ mũtaratara wa Ngai nĩguo ũrutaga wĩra kwanakinya nĩ kĩgongona nĩ Ngai na nĩ Ngai ũgwathaga nĩ Ngai ũgũtongoragia nĩ Ngai ũgũtwaraga kũrĩa ũgũthiĩ kuohorerwo na gwĩtĩkĩra kumagara nĩ wambĩrĩria process na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ reverse rĩngĩ nginya ũtorie rĩrĩa wakire haha no gĩgira na nĩ Ngai wa gũtũmire haha na kũrĩ mũndũ ũngĩ ũka haha atũre mĩaka 10 njĩkaga andũ arĩa angĩ othe deliverance nowe akauma ũguo tũhũ tondũ tikio kĩrĩma kĩrĩerirwo okaga gũkũ agaikara gũkũ tondũ nĩ wa kwaga kwathĩka nĩ mũndũ wĩna kĩrumi rĩu kĩrĩa gĩothe ndaruta rĩ no kuaga kĩrĩa gĩothe ũngĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai atagũtũmĩte ndimonire ciothe cikũrutwo kũu niwe ũgũcikua ciothe nĩkĩo wonaga wathiĩ ũthiaga ũkanyitwo nĩ matũhũhũ maingĩ ũkanyitwo nĩ mathĩna maingĩ tondũ nĩ ũkire na nĩ monire ngũrwe iria cioririe atĩrĩrĩ ithuĩ tũikaraga nyama-inĩ ma spirit marĩa marutirwo nĩ Jesũ tũikaraga nyama-inĩ nĩkĩĩ kĩarĩ hakuhĩ nĩ ngũrwe ciarĩ hakuhĩ cikĩingĩra kuo ti atĩ nĩ ngũrwe ciagĩrĩirwo nĩ gũkua ti atĩ nĩ ngũrwe ciabangĩtwo nĩcio ingĩkua ndimoni icio nĩcio ciarĩ hakuhĩ na nĩcio ciahingũrĩte
Riria wi kwene, riria wi itura riene, wimenyerere muno to ni ugukua migiro, ni ugukua mathahu na ni ugukua magongona maria matagirire. Gideon riria arikirie kumomora na arikia gutharania niguo ataukirwo kumenya niki. Niguo ithe athurira makorogo na ithe magioka. Uguo o kigongona nikiri arangeri. Warutwo demon icio ni ire ene cio, ni ire arangeri aria marangeraga kigongona kiu na ni mokaga na mbara nene muno. Na riria mamomorire kigongona ri mokire makira ithe ni turamenya ni muruguo. Mamenyire atia? Mamenyire atia ni muruguo? Ni turamenya ni muruguo. Na keithe tondu ni oi haha ni njaro ndurite ndeithitie andu akimera atia kigongona ko ni kia Ngai ni gikwirwirira akimenyaga hatire Ngai na ni acanukire kimenya uria wahota kumomora giki ena Ngai mutura muoyo. Uria ukahota kumomora kiria githiini waku ena Ngai mutura muoyo, na Ngai ucio mutura muoyo twinake muthenya umuthi uyu na mutuike akurathimwo na kwendwo ni Ngai. Haria hothe mukumagara before mwambiririe kuruta igongona, before wambiririe kuruta igongona, before wambiririe kuruta igongona, menya kana ni Ngai wa gutuma. Na wakorwo ni Ngai wa gutuma, number 2 akwire ni kirima kiriku. Na wakinya kirima-ini kiu tiga gukorutite igongona ikarata thiku cigana apotuirie. Aikarire ku agikarata kirimu akihingura maitho make etereire the next move ya Ngai. Ngai akimuhingura maitho akimwira ni haria. Hau ni hodi haria uguthi Ngai agugwatha akorwo akinyite ho agwetereire nigetha gucenjeria muturire. Amen. Get Jijo. Amen. Dukiuge bye. Let's appreciate the man of God. Kaitu muhurire ruhi no na ndore me online. Rekei tuhure ruhi rwito. Ithuothe tuhure ruhi, tuhure ruhi. Ithuothe tuhure ruhi, tucoke tuhurire Jesu ruhi ni tondu wa maundu maria areka. Tabarira etagwo Thingiwa wa Ndura Waruinge. Na twi hamwe tunyitanire na Get Jijo official. Thiini wa tabarira ino turi gucokagiria ciuria o muthenya wa Thursday kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia miaraho. Tugagucokeria ciuria iria ciothe ukwenda guturia, tugagucokeria ciuria iria ikurituheire, tugagucokeria ciuria iria iguaga ni ikuhinyiriirie muno. Etikira guka ndungata ya Ngai guku na ni turi koragwo twi hamwe nawe na ni turi gucokagiria ciuria ciaku nginya riria tukonana. Andika ciuria ciaku thiini wa Get Jijo hau kianda official na nitugu combine ciuria icio we Gulf, we America, we Australia o kuria uri thiini wa kona ya thi Germany, Britain. Andika kiuria giothe kiria giraguthumbura na wakone ugutwitikiria ni turi kugwetaga ritwa riaku no akorwo ndugukwenda tugweta ritwa riaku we are still okay. Ni tukugweta kiuria giaku na ni njui Ngai ni egukuhora. Inyuĩ mwe Kenya, mwe Nairobi, mwe kona ciothe ungikorwo wina murimu wina maundu mothe marakugia, we welcome guku kigongona-ini the synagogue thiini wa nyumba ya Coffee Plaza, the gorofa area ya mbere piu. Gorofa ya mbere wauma ground floor hena gorofa ĩ hau. Gorofa ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya itonga tondu tũrĩ itonga. Ĩyo ndikaragwo nĩ andũ matarĩ kanyamu, nikio tũrĩ tukwenda kũu. Ngai nĩ egũkũrathima na Ngai nĩ egũkwenda na Ngai nĩ egũkwambararia. Thengiũ mũno ona gũtuĩka mũthikĩrĩria mwega o subscribe nĩguo tagũthaitha ndeithie muno. Ndino nĩ tabarĩra njerũ, page nĩ njerũ, kila kitu nĩ kĩerũ. Nĩ gũkũhoya ndeithĩrĩria gũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ aingĩ muno o subscribe no matangathire no mere kwĩna kĩndũ, kwĩna kĩhonia kĩonekete na Ngai nĩ araria na andũ ake. Ngai amũrathime muno na mwende muno na nĩtũgacemania rĩngĩ Thursday kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho. Ngai akurathime mwiroreri witu o nginya hindi ria turicemania hindi iyo ingi. Ngai witu agwike maundu mega. Tucemanie Thursday na uririkane kiuria kia mbere kiria tugagucokeria ni kiuria gikuruhaine na family lineage kana maundu maria maturumagirira pattern iria iturumagirira cia muturire na pattern iria citurumagirira cia family. Witu akurathime nginya riria turicemania video-ini iyo ingi ugacire na wone wega na uririkane ati miaka ya thina yathira Ngai ni eguka guturora. Shalom, shalom. Igongona gĩtũmaga andũ moimio kombo-inĩ.
rĩrĩa mangĩwaĩra Ngai mamũng'etheire